mũndũ fulani rĩu kogwo gakora ona ũrĩa wa nominated angĩkũnyitagwo kwa gũtetere ndaroneka ona ndakuonagĩra ihinda tũgakĩrigwo atĩrĩ ithuĩ tũtarĩ kiene tũtakĩrĩ kũrĩa obici-inĩ rĩ kĩrĩro gitũ gĩkũiguo no angĩkorwo thirikari ndĩngĩhota gũkana na watho ũgũtũma ũtetere ona ũrĩa wĩthĩ ũtarĩ thirikari-inĩ thĩiniĩ rĩu no rĩ ihoya rĩakwa inene ingĩũria President Ruto na deputy wake nema ni twamunyitireire thutha rĩrĩa twekaga campaign ndamunyiti twamunyitireire fiu ithwe wale mavu tondu ni atwiciretie bottom up leke bottom up tun inole tumio ni ihinda inerere ritige gukoro yari ociugo cia kwirirwo no ti ciugo cia kuhingerio.